Wĩ mwega? Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni na gĩtĩo thĩinĩ wa ceceni ĩno itũ ya ũma. Ũmũthĩ tũkũrora mbara ya bũrũri wa Ũganda na Tanzania ĩrĩa yahũranirwo kuma mweri 9 wa 10 mwaka wa 1978 nginya mweri wa 6 mwaka wa 1979. Niĩ tũgũkorwo nawe, njĩtagwo Mwarimũ Ngotho. Like, comment, and subscribe. Kĩambĩrĩria kĩa mbara ĩno ya Kagera gĩtiũĩkaine wega, nĩ tondũ andũ arĩa mageragia kũrora ũrĩa mbara ĩno yambĩrĩirie, maroraga mĩena ĩrĩ, mwena wa Tanzania na mwena wa Ũganda. Gũtimenyekaga nĩkĩĩ gĩtũmi Kĩrĩa kĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin Dada ambĩrĩrie mbara ĩno tondũ nĩwe wambĩrĩirie mbara ĩno, na makĩrũa na mũndũ wetagwo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania hĩndĩ ĩyo. No tũkwambĩra, reke twambe tũrore mwena wa Ũganda, kĩrĩa kĩonekaga tarĩ kĩo gĩatũmire mambĩrĩrie mbara ĩno. Ĩrĩa yatuĩkire nĩyo mbara ya bũrũri wa Tanzania na Ũganda ya mbere, na gũtirĩ gwakorwo na ĩngĩ gatagatĩ kao nginya ũmũthĩ, na nĩyo mbara ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtũma andũ aingĩ mũno mate mĩoyo yao thĩinĩ wa bũrũri wa Ũganda hamwe na Tanzania. Ũyũ nĩ mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ, ũyũ nĩ mwena wa gũthini wa bũrũri wa Tanzania na gathigathini wa bũrũri wa Ũganda. Kuma mwena wa Ũganda rĩ, itũmi iria citũmaga ciatũmire mbara ĩno yambĩrĩrie, nĩ gwakoretwo bũrũri-inĩ wa Ũganda matukũ marĩa Idi Amin athanaga, kũrĩ na mĩhuhu mĩingĩ mũno yagĩaga kuo. Ya ũrĩa bũrũri wa Tanzania ũrabanga tharĩkĩra cia bũrũri wa Ũganda. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩtwo gũkorwo kwĩna maũndũ ta macio nĩ tondũ mwaka wa 1971 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin Dada nĩ ahũranire na mũtongoria wa bũrũri wa wake ũcio wa Ũganda ũrĩa wetagwo Chris Obote na akĩmweheria wathani-inĩ. Na Chris Obote eherio wathani-inĩ athamĩire bũrũri wa Tanzania. Na nĩ tondũ wa wathani wa gĩthũri wa mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin Dada, tondũ nĩ ageragia kũraga na kũhũra andũ arĩa othe mageragia kũhana ta mangĩũkĩrĩra thirikari yake, andũ aingĩ mũno makoretwo mena hinya mũno kana marĩ na uge nĩ morĩire na magĩthamĩra mwena wa Tanzania. Aya nĩ andũ nginya hamwe ta mũndũ ũgwĩtwo Museveni. Na nĩkĩo rĩu gwakoragwo kwĩna mĩhuhu mĩingĩ mũno yagĩaga kuo atĩ bũrũri wa Tanzania nĩ ũrenda kũhũra bũrũri kana nĩ ũrabanga tharĩkĩra cia bũrũri wa Uganda nĩgetha ũhũre mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin Dada ehere thirikari-inĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin Dada nĩ akoragwo ena guoya mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na ona guoya ũcio wake ũrĩ o kuo rĩ, mwaka wa 1972 Chris Obote nĩ ekĩte ũndũ ta ũcio. Nĩ ageririe kũhũra thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin kuma mwena wa Ũganda, kuma mwena wa Tanzania, no Idi Amin akĩmũhũra na akĩmũcokia Tanzania rĩngĩ. Rĩu mwaka ũyũ wa 1978 mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin agĩcirĩria rĩngĩ bũrũri wa Tanzania nĩ ũrabanga tharĩkĩra ĩngĩ, na gũkĩgĩa na ceceni cia rĩndiũ cia ripotaga ũguo makauga atĩ nĩ kũroneka thirikari ya mwena wa Tanzania ĩ hakuhĩ mũhaka-inĩ. kana ĩgĩcera mũno mũhaka-inĩ wa Tanzania na Ũganda. No gũgĩkorwo naguo bũrũri wa Tanzania o matiarĩ na ũndũ mabangĩte hĩndĩ ĩyo wa kũhũrana na mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin. O nĩ kũmaka mamakire hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya bũrũri wa Ũganda yokire mũhaka-inĩ wao. Na moka mũhaka-inĩ wao magĩikara hau kwa ihinda, na thutha ũcio magĩcoka magĩbanga tharĩkĩra itũra-inĩ rĩa Kagera. Mũthenya wa mbere magĩthiĩ magĩcina nyũmba igĩrĩ, na thutha ũcio makĩrũmĩrĩria na tharĩkĩra ingĩ cia kũraga andũ na kũhũra andũ na kũmacinĩra nyũmba ũtukũ. Ona angĩkorwo mweri kenda mweri wa ikũmi nĩrĩo mambirie tharĩkĩra ũcio rĩ, bũrũri wa Tanzania guo ndwebangĩte haro. Na nĩ kũrigwo marigirwo gĩtũmi kĩa Idi Amin Dada gũtũma andũ na kwambia tharĩkĩra icio. No nake Idi Amin ambĩrĩirie mbara icio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ bũrũri wake nĩ ũkũhũrwo nĩ bũrũri wa Tanzania ũmweherie thirikari-inĩ tondũ atongoria arĩa aingatĩte bũrũri-inĩ wake marĩ mwena wa Tanzania. Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kana ĩrĩa ĩtagwo cause gĩtũmi kĩa mbara ĩyo kwambĩrĩria. Na thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Amin yanjĩrĩirie kũingĩrĩra bũrũri wa Tanzania hĩndĩ ĩyo mweri kenda wa ikũmi mwaka ũcio wa 1978. Magĩthiĩ makĩambĩrĩria kũiya indo na kũraga andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kagera. Kũrĩ mweri wa ikũmi na ũmwe mweri igĩrĩ mwaka o ũcio wa 1978, nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Julius Nyerere a declare haro na bũrũri wa Ũganda. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, agĩtũma jeshi yake ĩthiĩ ĩhũrane na mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin. Makĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Obote na Museveni arĩa marĩ a kũregana na thirikari ya Idi Amin na makĩambia kũhũrana na mũndũ ũgwĩtwo Amin. Amin nĩ akoretwo arĩ chairman wa kĩama kĩa Africa kĩrĩa gĩetagwo OAU hĩndĩ ĩyo, nĩkĩo AU ũmũthĩ. Akĩgeria kũhũthĩra position ĩyo yake nĩgetha ahũrane agerie kũhũrana kana gũteithĩrĩrio nĩ mabũrũri ma Afrika kũhũrana na bũrũri wa Tanzania, no ũndũ ũcio ũkĩrema nĩ tondũ andũ aingĩ a bũrũri wa mabũrũri ma Afrika matietĩkĩranagia na wathani wake ona angĩkorwo nĩwe warĩ mũtongoria wa OAU hĩndĩ ĩyo. Na thirikari ya Tanzania nĩ yaingĩrire bũrũri ũcio wa Ũganda na ũkĩambia kũmahũra matũra-inĩ ta ma Masaka, na ũkĩmahũra ũkĩmatwara ũgĩtwara jeshi ĩyo nginya mabũrũri-inĩ ta ma Mbarara, ũcio nĩ mwena wa gũthini wa Ũganda. Na makĩambia kwĩharĩria ũrĩa mekũhota kũhũra thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin, mamĩtindĩke nginya mahote ũrĩa mangĩhota kũingĩra Kampala. Tondũ maingĩra Kampala, kũu nĩkuo mangĩahotire kũmweheria wathani-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Muammar Gaddafi wa Libya agĩtũma jeshi ĩhũrane na mũndũ ũgwĩtwo kana na jeshi ya ĩteithĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Amin hamwe na bũrũri wa Palestine. Hĩndĩ ĩyo Palestine marĩ bũrũri kĩũmbe magĩtũma andũ a kũhũrana na mũndũ ũgwĩtwo jeshi ya mũndũ ũgwĩtwo Chris Obote kana na bũrũri wa Tanzania. Kũrĩ mweri wena mwaka wa 1979, mwaka ũrĩa warũmĩrĩire, Muammar Gaddafi akĩeheria jeshi yake bũrũri-inĩ wa Ũganda. Gũgĩkorwo andũ aya matigarire nĩ jeshi ya Palestine na jeshi ya Ũganda nĩyo marahũrana na bũrũri wa Tanzania. Nyerere na andũ arĩa mamũcapotaga nĩ mahotire kũhũra Idi Amin na kũrĩ mweri wa ĩna mĩeri ĩrĩ tu kuma mũndũ ũgwĩtwo Muammar Gaddafi eheria jeshi yake, nĩ mahotire kweheria mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin gĩtĩ-inĩ na Idi Amin ahũrwo akĩũrĩra mwena wa Libya. Kũu nĩkuo aikarire kwa ihinda na thutha ũcio agĩcoka agĩthamĩra Iraq na thutha ũcio agĩcoka agĩthamĩra bũrũri wa Saudi Arabia. Mbara ĩno ya Kagera nĩ yarehire hathara njũru mũno kũrĩ andũ arĩa maikaraga mũhaka-inĩ matũra-inĩ ta ma Kagera, matũra-inĩ marĩa ta ma Mbarara na Masaka arĩa makoragwo mũhaka-inĩ wa Tanzania na Uganda. Nĩ tondũ njũĩ nyingĩ iria cikoragwo ciumĩte ta rũĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa Kagera rũkoragwo rumĩte rwa gũthini rũgaikũrũka na Tanzania. Nĩ kwagĩire na mĩrĩ mĩingĩ mũno yaikagio rũĩ andũ marĩkia kũhũrwo nĩ njeci. Tondũ mbara ĩno rĩ, gatagatĩ ka mbara iria ingĩ wonaga atĩ cirahũranwo gatagatĩ ka njeci na njeci, aya mahũraga nginya raiya, na makoraga raiya ũtukũ, nĩgetha maingĩra mwena wa Tanzania makageria kũraga andũ mwena wa Kagera, na kũu nĩkuo gwakuire andũ aingĩ mũno. Nĩ gwakinyĩrire andũ atĩ nginya mwena wa Tanzania andũ makĩrega kũrĩa thamaki cia rũĩ rũu, na iria ciakoragwo ciategagwo nginya mwena wa Lake Victoria, nĩ tondũ gwatuĩkaga atĩ thamaki icio ciarĩte andũ arĩa maikagio rũĩ-inĩ rũu, nginya nĩ ciakoragwo ciĩna icere cia nyama cia andũ nda-inĩ ciacio. Nĩ indo cia mbeca nyingĩ mũno nĩ ciathũkangirio, na andũ aingĩ mũno magĩtuo cionje nĩ haro ĩyo. Na ĩyo nĩyo haro ĩrĩa yatũmire mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin Dada wathani wake ũtuĩke nĩ wakinya mũthia thutha wa gĩtĩna kĩa mĩaka ĩnana. Ũcio nĩguo mũico wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ ya mbara ya Kagera. Niĩ tuma nawe ngwĩrire njĩtagwo Mwarimũ Ngotho, na nĩ ngũkũririkania rĩngĩ angĩkorwo ndũ subscribe ĩte kana ũgatũ follow kana ũka like video itũ, ĩka ũguo nĩgetha ona hĩndĩ ĩngĩ tũka release video ĩngĩ ũkorwo ũkĩmenya. Ndakwendithia mahinda mega na Ngai wa muoyo arokũmenyerera. Like, comment, and subscribe.